The Honorable Dr. Eric Mutai, how do you plead to ground 3? Guilty or not guilty? I plead not guilty. Thutha wa gukana thitango iria ciatumire hagurwo, Ngavana wa Kericho Dr. Eric Mutai kuhitukira wakiri wake Katu Kigen atemanitie itumi ithatu cia kugiria cira uyu uthie na mbere bunge-ini ya Senate. Gitumi kia mbere ari itua ria igoti riria rigiritie Senate yaririria cira uyu. Keri ari kiuria gia kana bunge ya Kericho yari na namba njiganu cia kumuhagura, na gatatu ari uria muira uria arauga ati Ngavana ni amunyitire kia hinya agirire kurekwo atemanie uira wake. We have customarily and by practice since the inception of devolution taken 1/3 of the members of this assembly, that is Kericho Assembly, to be 16. The controversy in this case, Honorable Speaker, is that 31 members voted in support of the motion. No hari itumi icio ciothe kiuria gia kana bunge ya Kericho yari na ithabu riria riagiriire kuhagura Ngavana nikio gituthurite urugari uria munene. Kuringana na watho, bunge ya kaunti yagiriire gukorwo na gicunji kia 2/3 kia MCA othe niguo mahitukie itua ria kuhagura Ngavana. Bunge ya Kericho ikoragwo na MCA 47. Kuringana na mathabu, gicunji kia 2/3 kia 47 ni 31.33. Bunge ya kaunti yahundukire na thutha ikiuga ati MCA 31 nio mabatarikanaga, indi Ngavana anyitirire ati tondu anja ya kiambiriria ni yakirite 31 na kibugu turuma 33, ithabu ria kumuhagura riagiriire gukorwo riri MCA 32. The requisite threshold for passage of a motion for the removal of a governor from office is 32 members of the county assembly and was not met. Because that 1.3, the High Court pronounced itself that you go to the nearest whole number. When you go to the nearest whole number, you run at that one, Mr. Speaker. The process is already ongoing and the train has left the station. So, Mr. Speaker, the question should be, if the process has already begun, as per Section 33, with the genesis of Article 181 on removal of the governor. Therefore, what happens, Mr. Speaker? I agree that in scientific proof that you cannot have a fraction of a human being. Thutha wa ndereti no kwahurania maseneta marikite guikia kura na muthia-ini 38 metikanirie na Ngavana na kuga ati ithabu ria andu ringikira na gaturumo na mbere yagiriire kuyukio ni ria irumirire hatari gwiciria gucoka na thutha, na hau niho cira wa Kericho uthireire. Nja bunge ya Senate, athiriti a Ngavana makihimbanĩria na ngeithi cia gĩkeno gĩa kũhonoka thitango ciraihũirwo nĩ gĩconoko iria irarĩ hamwe na ũici wa mbeca cia andũ makuĩrĩirwo na ũnyitani wa kĩahinya. Aria marombanĩire Ngavana matigĩtwo na mothio ma gĩthomo kĩritũ kĩa ũrĩa mangĩkinyanĩria mbara ya kũinũkia Ngavana, ĩndĩ thutha wa igeria rĩrĩ mangĩcoka mũbango-inĩ ũyũ thutha wa mĩeri 6. Thutha wa bunge ya Senate guteyanĩria cira wa kuhagurwo kwa Ngavana wa kaunti ya Kericho Dr. Eric Mutai, riu kĩo gĩothe kĩa bunge ĩno kĩerekeirio harĩ cira wa kuhagurwo kwa mũnini wa President Joyfrey Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũkambĩrĩria oke kana mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.